Ituhuthagira cia kuruga kuria na kunyua. Yes. And go kire cutlery. Akiria muno twathoma home science ni utensils. Cutlery gikiro. Yes. Cutlery. Yes. And I could you horo ameka area cutlery. Yes. Akunu kugesema na ginado malaria thamaki na homa na kahiu. It would be very difficult for someone from up Mayoro. Homa na kahiu. Na thamaki mahende kana nguku. Oh yes. No ule ti ogiuma. You see idori heke tukitoa guthambia indo. In layman's language tuga guthambia ke indo. Na indo nacio ri it's a lifetime calling. Meciria mingi organized ri indo ithambagio kwi mathambagia after every meal na kwi mathambagia once per day. Yes. Na indo nacio ri there's no two ways about it. Ori uraciga ri naguo cigutwika kibarua kinene. Ugoka ni mithambirie. Yes. Na most bachelors ri actually na kiria kimatindikagiriria muno kuwagurana ri ni indo. Wiroje timo thwari arume. See, bachelor ni akihuragia gathonga gakimai. But it becomes a serious affair guthambia thufuria yake ya ngima. Yes. Wajera korwo ni uracuririe. Ane basa itirikana kumikira mai. No mwake heo grace period. Ya guikaranga na mai. Mukuro weke atia. Ororoe. No tie gutikitha furia indi. Usige sakitu gekora ri. Ni wakora ri thufuria ya ngima ri. Tondu mai marekiro probably ni matheru ri. Ni wakora mukuro ucio kero hetu cui. Ugatwikaga cui. Wathie thutha wa nyumba to rathi kiaga ri ugatiekaga cui no kamba tako hiha. Never mind, it was horribly tasteless. Nake paita gwa menyo guo ri thufuria ya guthago mama voga mahe matari matheru. Hiyo mazoke mayo buri. Ni urahaca. Urahaca hiyo. Yes. No ule niko kile mithambirio ya indo. Na indo gucithambia ri. It is never a very exciting thing. Ano iwa ando ingi makiwa kaba uthambia nyumba okira uthambia ki indo. Tondu indo ri you wash one by one. Na ni kile structure. Muno wajagia na ikombe. Yes. Wakamura. Ugathambia thani. Yes. Yes, kwaje iciko nacio cigikocie nyingi no igutange. Nikiona ari mundu acikagia uguo kariciringiria huo akamura hi. Anothi guita mai maria guthambagia ona waita iciko. Joge itire giciko tene ni wari hagwo hao. Oru. Nyeki ni gikorwo nyeki ni rocin. Waigua. Kamau. Oi. Yeke neke. Eciko. Kaguererie. Wono gakira. No indo nacio ri ona ina hapo the mobile homes ri ni ire mithambirie na ikiro. You see, kore the average dishwashers aria mathambagia riri mwagura thabuni ri mugatinia gacere wa kibandi kaindo na mugetha fulana ria heavy duty yari taithirio mwana akura mukamirenga guoko haruno-ini ni hakohomu na average liga fulana kau gatihetũkaga inji igĩrĩ. Yes, gakarenguo na nikaiguana na thabuni wega nikendetwo na nikatonya nginya gikombe wega kwi mathambagia na kau na gibande giki giake gia thabuni gia kenyu. Yes, na kenyu kau kongikinyo ria wakuya ni wathira ri nikoyagwo na mundu agethamba nako and nothing happens. Na muno indo icio tarugecagiri ukorana ni ithondekagirwo handu hau nja. Yes, haria cigagirirwo gastard keo kainamirire na gacungi karia ka muthanga kana karia kaigagwo buni. Yes, riu cikaigwa ikoma wega gaita mai thufuria nacio gutia kirimite kiretio cigacurio guo na nwamenya mutumia mutheru na kurora kiria gicuritio ki hau thufuria icio urayona nacio. Yes, ni ukiri battalion iyo na ni gukiri the classy people
ari okoraga idori ne cigũrĩirwo kanyamu ga gũkumutha ga Scotch Brite yes na kangĩ keho nginya kaharũkagio guoko kena glove mwena ũyũ wa na thutha yes ũgathambia nako na andũ acio nĩ mahũthagĩra aburoni na inda makoro nario aya mbogi ya burana rĩ ona mũno ithambagio handũ kanyeki-inĩ rĩu ũkora acio mena nginya thabuni wa liquid wa gũthambia indo wĩna nginya ga scent ka lemon yes na thabuni papa nĩ wa gũthambia indo nĩ wa indo ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka wĩra waguo nĩ wa indo na ũgakorwo rĩu na kanyamũ karĩa kangĩ gakoragwo ka container-inĩ ũcũnithagio guo kayellow ũgaconithia ona andũ mauma na gĩcagi moka makora ta icio nĩ magĩgaga na ũhoro ũcio nĩ wambaga kũgegia mũndũ yes thabuni ũrana maguta ma solidi wĩ container-inĩ ona mutha wa mũrũgũ nĩ arĩ ethamba na ũcio wa liquid wa indo okĩte gũce that is that good of course no kiria ndũrĩ now these ones are unimaginable ona ti andũ aingĩ twana na maũndũ ta mau makona kĩndũ gĩtagwo dishwasher ĩyo nĩ macini ya gũthambia indo igabangwo thani igakunĩkwo yakio cha igacithambia na igaciũmithia ikauma ciĩ nyũmũ goals yes icio ciĩtagwo lanes na goals yes rĩu kũu ũkora mũirĩtu wa wĩra no gũbanga ikombe iciko harĩa na mĩakia-rĩ no gũciruta eka atĩa akĩigaga yes na andũ acio matigagĩrĩra indo kanyamũ-inĩ karĩa gaka mũkũnji ga plastic ka ngoroba inya ũgakoragwo nĩ inya tondũ ideally-rĩ gaithatũ gakoragwo ga itũngũrũ na nyanya 3 story-rĩ 3 story nĩ haha igũrũ nĩ nyanya itũngũrũ haha na haha kĩanda waru rĩu kaindo nĩ gakorwo na tũ department ũguo gakoya ka incline akaharũrũka rĩu acio a dishwasher matiũĩ kau nĩ gatũ nĩ indo igabangwo kitchen ina ciĩtagwo fittings yes enough fittings cia kũiga kila kĩtu no gakora nginya kũrĩa kũraigwo thani kwĩna gatawa ka down light yes acio matingĩkĩra indo beceni nĩ cia mbacara na mũno mbaca iria cikaraga kũrĩa kwĩna common sink nja na ũtirĩ kĩndũ gĩkũrakaragia to bange indo beceni ũgĩthiĩ gũcitwara cikoboba nĩ igue hii beceni yo and there are some bachelors, they are very good. Mo ego faga mafaga nginya tare KICC. Na wa ikombe. Uko ha iguru na ikombe ya plastic ne kĩore gachubiri. Yes. Na nani mena. Ni nani mena ikombe rugu. Nĩ kũrĩ andũ matangĩ understand ũrĩa mũngĩthambia nguo na burana. Sorry indo. Rĩu no rwa burana. And you see, nĩ kũrĩ difference mũno ya gũthambia thufuria ici cia gĩcenji na non-stick. Nĩ kũrĩ cia gĩcenji. Ĩno mĩgũ wa rungu kamĩkumutha wega. Ici waheo mũkana nĩ mũciari ndĩrore nayo. Yes. Ihenie. Rĩu non-stick itirĩ mĩthambĩrie. Ũgĩtistikaga kĩndũ. Yes. No rĩu ngima mũkũro mwega. Nĩ thaa mũgwanja na thaa 8. Sikundi ya burana.